kugeithia we mwe uhoro waku mwathania goco echoke na kumenya ona magerio makimayo kandu kae kwena ngoma ona uria olahituka magerio magucokio rathim kieria muoyo-ini twaria kuraya muno toturaga turia Ngorera nikoigwa wanga ngoro-ini Oyo ne uira wakwa Mondo tare na kene Mondo tare na lirika Makeruta wera kwa bandi Wakamo matandegena Itheka o ringi mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV muroru wa Mugikuyu na we wendete tabarire no ya gukenga kenga iria kuheage mwihoko na kirigiriro na gatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ihinda rira ngukwiragira ni ria kinya riu ni tondu muhunjia uria ngukwiragira ni arikia kuingira thina wa studio nigetha tuigue kiria tureheire na turakwiraga kurehagira atungatiri matiganite na ni ngoragwo ngimenya ati o muthenya ni ugayaga kirathimo nie ria kwandie ndiracenjia njitagwo Makumbi Pilot we nawe ungienda gutwariria no ngenda-ini citu cia kiriu thina wa Facebook twitaga Gikuyu Television no korwo gitwariria na ungienda kwariria muhunjira twi nake ni njui tukirikiriria no ari kwira haria onekaga no mbere ndaya nyambe ndimunyiti ugeni etagwo Reverend Karanja na otaguo ngukwirita hau kabere ni ati oimite kuria itura ria Embakasi mutungatiri geithika Ndageithika muno. Karibu sana kwa Gikuyu TV. Nimekaribia. Kuria Embakasi kuhana atia? Embakasi ni kwega, andu mena Jesu ni amenyerere. Thengio ndakena. Amen. Na riu ri ni kwenda ngwirite mwiroreri ati ni uroka. Ndikitie gukinya. Na itondo no akinya ri. Tutanamba kwaria maundu maingi ri. Wambe urore kamera ugeithie mwiroreri. Mwiroreri wa Gikuyu TV na muthikiriria ni ndakugeithia thini wa ritwa ria Mwathani. Maritwa ni togo waigua njitagwo Reverend Karanja. Ujagia Embakasi na kanitha wa Elishadai House of Prayer. Na Jesu ni Mwathani ni atungateire ngoro yakwa. Amen. Amen. Na mutungatiri waiga ne Embakasi. Waiga kanitha wetagwo Elishadai House of Prayer. Na we Embakasi ha. Tukoro Embakasi Village hau borithi-ini roundabout. Hena nyumba nene hau yetagwo Wanandege Plaza tukoragwo thutha wayo. Hau niho tuhunjagiria. Riu kwasa hau Wanandege ugite Wanandege ri riu mundu ona korwo ndaikaraga Embakasi ri no ahote guka kanitha-ini na ndore. Na no nyende gukuria tutanaingira tondu njui he kindu tuhariirie tondu ndona ni uhumburitie Biblia no tutanaingira kiugo-ini ri andu aya majirораgira ri ndimena tabarire no ni ya kumahe mwihoko na kirigiriro na kumamenyithia ati rucio rwao ni ruthaka na ni rwega kuri umuthi na no nyende o hanini tukumenye tu gwe karugano gaku ka ndagika 3 4 5 utwire atiriri Reverend Karanja utanambiria kuhunjia ri hihi ni maundu bariku mana gukora kana ni atia wekaga hau kabere mwiroreri wa Gikuyu TV ngianjiriria kuhunjia ni ndaginyanite muno muturire-ini ngaruta mabiacara makagwa makarema ngingira miako-ini ngiaka gukirema nginya Ngai agikinyirira kunjoya kindura ministry-ini ngianjiriria gutungata kigona-ini no na twatwire atiriri kihumo giaku oimite ku kihumo giakwa nyumite Ithanga kou nikuo njiaritwo na ngarererwo kuria Makuyu Ithanga kundu gwitagwo Ngiriria kou nikuo nyumite nikwa ciaria kwa mari na woka Nairobi otoria mundu agioka kwĩmathĩra wokire kiruta mawĩra mau mothe ni kundokire ngianjiriria kuhaso guo nginya hotani wa Ngai ugioka na haria Ngai agũkĩire nigetha riu utige maundu mau mangi wamberie kuhunjia kiugo ri nete gwathire na mbere hihi ndio wira-ini ucio ndarutaga wa miako ni ndahunjagia na ni ndatungatagwo ni Ngai nginya ndi wira-ini ucio na nderaga Mwathani ni part time how day part time hitukite thie ngahunjie tondu it is my call ucio niguo nduria wari thiini wakwa guthie kuhunjia nigetha andu mateithike na kio kiria Ngai ekirite thiini wakwa uguo nita kuga wahonokete mbere ngari muhonoku mbere ona ndi cukuru ni hunjitie muno yuka Nairobi miake yo ndarutaga mawira no ndahunjagia nginya ngikinyirira ihinda ria kuingira kigongona-ini riu ni ndamenya he kindu tuhaririirie nie na mwiroreri na
tondu riu ndikwenda kuria mathaa maku mangi gwenda utwire atiriri umuthi ni ndumiriri iriko waturehera guku gwa Gikuyu TV mwiroreri wa Gikuyu TV kana muthikiriria wakwa ithaa na ndagika eno ndina kiugo kiega muno ndenda guguteithia nakio mbere twerekeire gutirika mwaka wa 2017 ni njui andu ni magereire maundu maingi muno mangi maritu na mangi makamako manina hinya no ni ndoka muthenya wa muthi ngumenyithie ati ni kuri Ngai uteithagia mundu kiu nikio kiugo kira ndenda gukwariria kwa ndagika nguhi muno na ni njui ni ukurathimo ni kiugo amen ni kuri Ngai uteithagia mundu niguo nani ni ngwenda kuigua no we wateithio ni Ngai kiugo kira ndina kio muthenya wa muthi ndenda turore kuhi muno ibuku-ini ria Esther 3 na ndenda kwaria horo wa ndungata imwe yaturite kihingo-ini yetagwo Mordecai na muthenya umwe ona kana turite kihingo-ini muthamaki akimuririkana na akimuteithia riu nikio kiugo kira ndina kio muthi tuguthoma kirikaniro kwa ndagika nini muno Esther 3 kwanjiriria mwe nginya hau kianda na nitukurathimo na riri utuko ucio muthamaki akiurwo ni toro nake akiuga atwariro ibuku ria riria riandikagwo maundu ma mahinda macio nake agithomerwo maundu mario hakiono handikitwo thiini wario ati Mordecai niwe woimbũrire ũhoro wa Bigithania na Teresu o andũ arĩa macaritie njĩra ya kũraga Ahasuerushu muthamaki nao erĩ marĩ athiritũ ya arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya muthamaki thĩinĩ wa arĩa maikaraga mũrango-inĩ nake muthamaki akĩũria atĩrĩ Mordecai ũcio aheirwo gĩtĩo kĩrĩkũ ona kana ũnene ni undu wa undu ucio ekire indi yo ndungata cia muthamaki icio cia mutungatagira ikiuria atiri indi ikiuga atiri atiri undu ona umwe ekirwo ake muthamaki akiuria atiri no wija nake Hamani agikorwo ni hindi atonyaga nja ya nyumirira ya nyumba ya muthamaki niguo akarie na muthamaki uhoro wa gucuria Mordecai muti iguru ucio athondekithitie ni undu wake acio ndungata cia muthamaki ikimwira atiriri ni Hamani urugamite nja nake muthamaki akiuga atiri mwirei atonye tondu ucio Hamani agitonya nake muthamaki akimuria mundu uria muthamaki endete guteithia ri ni atia egwiko ndio muthamaki ndio Hamani akiuria na ngoro atiri ni mundu uriku ungi hihi muthamaki angienda guteithia tiga oni hau kiera tukirikiriria nake Hamani agikira muthamaki atiri hau horo wa maundu wa mundu uria muthamaki endete guteithia ri ni wega nguo cia muthamaki iria we muthamaki wito umenyerete kwihumba igirwo ona yo barathi iria uhaicaga o iyo ikaritwo taji ya unene mutwe nacio nguo icio ona barathi iyo itwarwo inio mundu umwe wa nene aku uria muteku muno nigetha mundu ucio ukwenda guteithia we muthamaki witu ahumbwo nguo icio niwe acoke agacirie njira-ini cia itura aicitio iguru ria barathi iyo naguo uhoro wanirirwo ni mundu mbere yake akuga atiriri niguo mundu uria muthamaki endete guteithia ekagwo ndio muthamaki agikira Hamani atiri thie narua woe nguo icio ona barathi iyo ota uguo augite ucoke wike Mordecai ucio Muyahudi uria uikaraga kihingo-ini kia nyumba ya muthamaki maundu macio menya ureke undu ona umwe wa maundu macio mothe ugite
wage gwika ndio Hamani agikioya nguo icio kurenga hani ni mutungatiri tukinyetie muraini uriku wa 14 tukinyete muraini wa 14 aha nĩngwenda rĩu twambe tukinyie hau mathaa maitũ matigathire o tũgĩthoma Bibilia nĩgetha ndũkage mathaa ma kũhunjia kĩhunjio gĩaku rĩu mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV muthenya wa umuthi kana ngutwiragia uhoro wa ndungata ino igwitwo Mordekai na Mordekai aikaraga kihingo-ini kia nyumba ya muthamaki uguo nionekaga atari mundu mutiiku ona ingi ni mamuhuthagia muno no kiogira ndinakio muthenya wa umuthi mandiko matumenyithia muthenya umwe muthamaki akiurwo ni toro aririkana uhoro wa Mordekai na nigukorwo hari ithiri imwe Mordekai ahithuritie ati ni kuri andu eri mabangite kuragithia muthamaki na indiria Mordekai ahithurithie thiri iyo gutiri undu ona umwe Mordekai ekirwo mandiko ma Ngai matumenyithia na nikio ndenda gukwira murata wa mwathani we urerorera tabarire no kana kihunjio kia umuthi gutire mundu Ngai atangiteithia amen ona ngoro Mordekai nionekaga ari kihingo-ini mundu tu utari mutiiku ni atumire muthamaki orwo ni toro amen ndina kiugo gia kumuthi ati Ngai ni egutuma mundu umwe either ekuma kona iriku orwo ni toro ni tondu wako amen gutira makania eguka na njira iriku no ndenda kundikiria atiriri eguka na kiugo gia guguteithia na gukurathima amen Ngai wito muthenya wa umuthi ndenda kwaranirie nawe ngumenyithie ni ugereire moritu maingi muno mwaka uyu no mwaka ugiuka gutirika ndenda kuga ni kuri na mundu guteithio ni Ngai amen na ndukamake ona ko nugereire mathina kana ruo mandiko matumenyithia ndungata yetagwo Hamani ni yairite na ngoro ati niwe guthi guteithio ona agitengera muno na gikeno kiingi aciritie niwe kuhumbwo nguo icio na icio barathi athiurukie nja ya itura ukiragwo niwe mundu uria muthamaki ateithĩtie no kiugo ni atiriri uhoro ucio ndwari wa Hamani ona niwe wathirwo athiageke Mordekai maundu macio uguo ndenda kuga atiriri muthikiriria wako na mwiroreri wa Gĩkũyũ TV mwaka utanathira ni kuri na tho nyingi muno igutangathĩirio rio guthira ona ni mathiĩte utuko na muthenya either ni muciĩ waku makautangathĩra uthire either ni ministry makamitangathĩra thire either ni biashara makamitangathĩra thire kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo ni atirĩrĩ Ngai ni aroka guguteithia na tho icio no iriconoka ni tondu wa hinya wa Ngai urori iguru muno mwaka uyu turekerekera gutirika ndinde tukiingira 2018 ukorwo wi mundu muteithia muciĩ waku uteithio ni Ngai kanitha uria hunjagio uteithio ni Ngai ona biashara yaku uteithio ni Ngai na maundu manene mekike muturire-ini wa amen ndukamake ni mari urahitukira Mordekai ni airaga na ni onagwe mundu gutari no Ngai ni okire na agicenjia muturire wake muthenya wa umuthi ni kuri na Ngai uraririkana andu ake amen ni kuri na Ngai uracenjia miturire ya andu ake uguo kire kirabatarania mundu wa Ngai eiguithanie na Ngai na ndukamake ona mathina moka Ngai ndariganĩirwo niwe ona ngoro ni uririte mwaka uyu utari urathira Ngai ni agukugiria maitho amen ona ngoro nugereire ruo mwaka utari urathira Ngai arokuharukiria hinya na nigetha muturire waku ucenjie Mordekai ateithio muturire wake ni wacenjirie na ndonekire mundu useless ringi ndonekire mundu gutari ringi tondu riria githiurukirio nja ya itura ri na andu makiugiriria makiuga uria mundu uria muthamaki ateithĩtie ri mundu ucio rindi ni angiona igweta uguo nawe uronaga withi we uronaga utatamburikanite Ngai arotũma utamburikane na ni thiini wa ritwa ria Jesu ithembe no Ngai arotũma ũtĩĩke na maundu manene mekike muturire-ini uguo ndukamake Mordekai nionete guthira nyenyoruritie ona ni emenete no Ngai wa iguru ni amuririkanie ona weririkanwo ni Ngai na maciugereire memoritu urona kugaruruka muturire waku ucenjie mandiko matwira atiriri makirikiriria Hamani ri athiri aconokete no Mordekai athiri akenete kiugo kira ndinakio ni atiriri ni kuri na tho iguconoka iritu ritakwendithĩirie uru na ciguconoka na we wikarire gite kia uthamaki uthiagia kiugaga ndi muririkane na uthiagia kiuga ndi muhotani ni tondu kwina Ngai urikitie gwika undu wa magegania na undu wa kirathi na undu wa kirathimo angikorwo muthamaki ni aragithio toro ri ni tondu wa gate mani ri
mundu wa kihingo ri no we uturaga hoyaga Ngai no tungatagira Ngai ndugiteithio rucini na muthenya wa umuthi ndugiteithio ni Ngai uri thiini wa thabatu ino ndutithio ni Ngai na muturire waku ucenjie na kuma rucio wone uhotani wa Ngai no ndo ndanyita ni atiriri mutungatiri ati ni kuri andu monaga tario magirwo ni guteithio ni tondu wa ringi mauthi mao ni ndo wa kiugo kia mundu kana tondu wa uria mundu ehumbaga kana tondu wa uria mundu ena ritwa inene to uria Hamani eciritie tondu eciritie we niwe uguteithio no handu hoguo ri eciritie ati ona akiaria ciugo ici ri cia ati gwikirwo nguo ya muthamaki na kuhaicio barathi iguru ri kagirira nie ni gwikwo maundu macio uga ni make no Ngai akigarurania ugo ndida muthikiririe kana murori wa Gikuyu TV ri utauko kiugo giki Hamani ona ni ambithitie muti uria Mordekai akwambirwo no ngithoma chapter ya mugwanja irauga Hamani niwe wambirwo muti-ini ucio uguo ndida kuga thu icio maundu maria mana kwendithiria ni maroka gutuika mao nawe wi mundu wa Ngai ndukunyaririka Ngai ni ateithagia uri endete na tondu we ni wendetwo ni Ngai ri ugugiteithio mwaka utathirite uragiteithio na maundu macio rona ta makwamite megugikwamuka ona Ngai egugika maundu manene nigetha mundu wa Ngai arathime uguo tutikamakio ni Hamani maria meko mituri-ini ria turi ona aria meko kuitu matura-ini ona angi makanitha-ini ona mawira-ini matwendagira mauru na matuthiagira tubutwo mawira kiugo ni atiriri Ngai agothora na ritho ria tha no guteithio na ndaguteithia giteo kinini tondu ni nginya guguthiururukia pio andu mamenye andu mone nginya aria mategukinyirwo ni ndumiriri mamenye ako muthamaki ni orirwo ni toro ni tondu wa mundu ucio wa kihingo-ini mundu muhuthie muno na ni ndoraga ngona ta riu he andu ndeciria he undu wanjuka meciria-ini ati andu aria maikaraga kihingo-ini ringi tumahuthagia muno ona ni mahuthagia na ringi tumanyararaga muno metaga soja no ni soja ya kinyururi na ugakora atiriri mundu ucio ona ringi angigwitia angikwira ni ndirite ngurira raji uramuhe kibao tondu urona ni takio kiagirire nikio kimuiganite no riu ri muthamaki akinya haha oro ni toro ri ndarorire macio mothe unyihu wa mundu uyu ona kana ndari na ritwa ona kana hihi ni anyururitio ona kana hihi atigagirwo makoini ona kana hihi ariaga irio cia kururio tondu nicio arahota gwikinyiria no muthenya umwe tu urabatarania tu no tuko umwe tu urabatarania tu Ngai agutumanire muturire ucenji utugo muthamaki orirwo ni toro reke ngwire mundu wa Ngai na muthikiriria na mwiroreri wa Gikuyu TV Ngai no atume nginya mundu muteku muno orwo ni toro ni tondu waku na akwethe akumathe utuku na muthenya agukinyiririe kirathimo giaku God no akomiti Ngai no athe mundu amukomandi ona kana ni muthungu umeze cianja oke ahundite kirathimo giaku nigetha muturire waku ucenji kaba kuririkanwo ni Ngai mutumia uyu uroririkanwo ni Ngai muthuri uroririkanwo ni Ngai mwanake na muire turirikanwo ni Ngai na muturire waku ucenji umuthi ogoro Mordekai muturire wake ni wacenjirie ona waku mundu wa Ngai ni gucenjia tondu kwina Ngai matu-ini na no utuko mwe rabatara just utuko mwe tu tondu andu ni taru andu ni marecokie muno kana andu ni makoretwo ni manjaragiria na SMS na ukona ati andu ni makoretwo mahinyirikite muno mwaka uyu turari naguo urari mwaka wa ithurano na riu president ni arakiugire kure Murang'a arakiuga maundu ma ithurano riu ni mathiru tugacokerera maundu to mau ringi o 2022 na andu ni makuite ngoro muno na angi makahinyiririka na angi mawira mao magacoka thi na makona nginya thaa ici kwi mundu tena kirigiriro ona ndoi kana ni guthie thiguku toria atanyite ona ndoi kana ni ekuona tigiti wa guthie thiguku ona ndoi kana biashara ni guko yacokereria na akorwo ahota gwetha kindu angitwarira muciari na andu acio nio turenda twire muthenya wa umuthi atiriri gutirabatarania thiku nyingi ona ti mieri mingi ni utuko umwe tu utuko umwe Ngai acenjie maundu tondu niguo mwatumire muthamaki orwo ni toro na utuko ucio umwe tu no ugaruranie maundu maria mothe marathiaga na mbere hindi no ithurano kiha kirari kuo kimako nginya iconoko ciothe ithire kinyururi kirathira no tuko umwe tu uguo mundu atige kurara ati thiko iria itigarite ati kuma haha ati riu ni mweri 17 ati riu nginya
tutigetie thikũ nini tutigetie wiki ĩmwe tukinye Christmas ambĩie kwĩmakĩra nĩ tondũ kũrabatarania tu o ũtukũ ũmwe tu Ngai eke maũndũ manene. Amen. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV kiugo kĩrĩa ndĩrakwĩra nĩ atĩ ndukamake ona kana nĩ ũgiginyanĩte mũno ona nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩ na maũndũ maingĩ ũratahanĩte mũno mwaka ũyũ na matinakinyanĩra mwaka ndũrĩ ũrathira na irebenthi yawa ya Ngai nĩ ya bata mũno mwaka ndũrĩ ũrathira na Ngai ũtongo atũmire mũthamaki ũrone tondũ ũtukũ ũmwe na ũtũme mũtũrĩre waku ũcenjie mũthenya ũmwe na ũtũme mũtũrĩre waku ũcenjie na maũndũ manene mekĩke mũtũrĩre-inĩ waku mũtikamake. Amen. Kũrĩ na Ngai wĩkaga na ũhotaga. Amen. Na kũrĩ na Ngai wambararagia na kũrĩ na Ngai ũrathimaga. Amen. Otogo Mordekai aririkanirwo ona we ririkanwo nĩ Ngai. Amen. Mũtũrĩre waku ririkanwo nĩ Ngai na ũnene wa Ngai na hinya wa Ngai ũthamakĩre mũtũrĩre waku kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkanwo na otoguo mũtungatĩri atwĩra atĩ ririkanwo nĩ Ngai na nĩ njũĩ atĩ kiugo kĩu nĩ gĩkũruta wĩra thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũgũkuĩte ngoro mũndũ ũkwagĩte kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ amenya atĩrĩrĩ atĩ gũtirabatarania thikũ nyingĩ ti mwaka mũgima ũrabatarania aca Ngai ndarabatara ihinda rĩu rĩothe kũrabatara tu ihinda rĩmwe tu kũrabatara tu o ũtukũ ũmwe tu kana ona rĩngĩ nĩ ithaa rĩmwe kana ona ndagĩka ĩmwe tu nĩ ndakena mũno na ndacokia ngatho mũtungatĩri na nĩ watũrathima tũtũririkanie nĩ tondũ wa mũndũ rĩngĩ wanyitanĩra na ithuĩ twĩ gatagatĩ-inĩ ũtũririkanie ũtwĩrire kanitha wĩkũ. Ngugĩte njĩtagwo Reverend Karanja na hunjagia Embakasi Village hau borithi-inĩ ndauga hena nyũmba nene hau roundabout ĩtagwo Wana Ndege twĩ thutha wayo woka hau na ũrie kanitha wa Elshadai kana kwa Reverend Karanja nĩ ũkuonio kũu nĩkuo tũtungataga na nĩ tuonete ũtugi mũingĩ wa Ngai na kanitha nĩ ngoragwo na motungata mũthenya wa Wagatatũ na Wagatano ngoragwo ngĩhoera andũ a Ngai arĩa makoretwo na maũndũ maritũ mathĩna matiganĩte mĩrimũ woka kũu mũthenya wa Wagatatũ na Wagatano nĩ ũkũngora mũthenya wothe ngoragwo kũu ngĩtungatĩra andũ a Ngai na ona nginya thabatũ ciothe Sundays wĩ karibu mũno kũrĩ ũrĩ tũcerere nĩ tũgakena nĩ twendete ageni na nĩ ndamenya rĩu mũndũ ũtekũmenyaga harĩa angĩkũruta nĩ njũĩ nĩ amenya harĩa angĩkũruta na tũkĩrĩkĩrĩria no gũtũhe namba ya thimũ no mbere ĩyo tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ kũrĩ ũndũ wĩ handũ ta haha rĩ nĩ kũrĩ andũ marakwĩrorera na magakena mũno na ona nĩ maragĩtanya atĩ ona no mageithie. Okay, nĩ wega mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ngweka kamweke gaka mbere nyambe ngeithie mũtumia wakwa Beatrice Njeri arĩ harĩa ageithĩke nĩ tondũ nĩ aharĩirie ndona ihinda rĩa gũka gũkũ ngeithie Reverend Ali ũrĩa akoretwo wa kĩrathimo mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩna aciari akwa iniro ciothe na brothers na sisters nĩ ndamageithia kũrĩa marĩ Ngai amarathime na matungatĩre njoke ngeithie bishop wakwa nyendete mũno Bishop Joseph Mwaura wa kanitha wa Hosana Ngai akũrathime ũrĩ kũrĩa ũrĩ na Ngai agwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you. Na nigetha tũrĩkĩrĩrie nigetha tũkorwo tũkĩhoya he mũndũ ũngĩbatara gũkwarĩria na he mũndũ ũratwĩrorera ekũraihu mũno ningĩ Mombatha Eldoret na Ikuru Nyĩrĩ na ndehota rĩngĩ gũkinya kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na no ende gũka kũrathimwo nĩwe na no ende ona kũrathimĩrwo thimũ-inĩ tondũ ona thimũ-inĩ no warie kiugo gĩa kĩrathimo na mũndũ arathimwo hihi nĩ ũnyitĩkaga na thimũ? Nĩ nyitĩkaga na thimũ mũno ĩkoragwo oni mathaa mothe rĩrĩa yahora ũguo wĩ kũrĩa ũrĩ wanyenda nĩ ngũkũhe namba ya thimũ wahũrĩra nĩ ũkũnyitwo ndagĩka ciothe na nĩ ngũgũteithia ũrĩa ũkorwo ũkĩenda. Tũhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV kana mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV nĩ 0726 81 1085 mĩcokere nĩ kĩbũgũ mũgwanja 2 6 8 1 kĩbũgũ 8 5 ya mũico namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 81 1085. Thengiũ mũno mũtungatĩri na rĩu twakinya mũthia wa tabarĩra ya ũmũthĩ na andũ arĩa megũtwĩroragĩra nĩ marathimwo mũno na nĩ njũĩ nĩ mamenya atĩ
nĩ ihinda rĩa kũririkanwo na nĩ atĩ gũtirabatarania mĩaka mĩingĩ gũtirabatarania mĩeri mĩingĩ ona gũtirabatarania thikũ nyingĩ atĩ ugage atĩ mweri wa Dithemba ona ũkirie gũthira atirĩ na ihinda rĩa kũrathimwo aca ona second ĩmwe harĩ Ngai nĩ iganĩte akorwo agĩkũririkana na agũteithie torĩa ekire Mordekai nĩ tondũ no ũkorwo nĩ ũnyũrũrĩtio mũno na ũkorwo nĩ ũigĩtwo handũ na handũ hau tiho hakwagĩrĩire no ũigĩtwo hau tondũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ ndũrĩ na otherwise thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũthenya wothe mũtungatĩri atwĩra atĩrĩrĩ atĩ no kũririkanwo kana nĩ ũririkanĩtwo ta Mordekai na nĩ ũgũteithio na andũ othe nginya arĩa matarĩ makuona rĩ nĩ megũkuona wĩ mbarathi igũrũ nĩ ũmũhe gĩtĩo koguo nĩ wega kũnyita kiugo kĩu na kuga atĩrĩrĩ nĩ ndegwatĩra na kiugo kĩu kiuma gĩakwa nĩgetha gĩtĩkĩre kũruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na tũkĩrĩkĩrĩria mũtungatĩri nĩgetha tũhũre kiugo kĩu mũhũri no gĩende ũrathime andũ a Ngai na tũkĩmahoere nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ kanitha-inĩ rekei tũhoe baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwene hinya wothe na ũhoti nĩwe ndatĩa na ndambararia thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ na tha ciaku nyingĩ mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa gĩatũkinyĩrĩra o ta ũrĩa Mordekai aririkanirwo na agĩteithio mwathani atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũgũteithia na nĩ nginya mwaka ũyũ ũtathirĩte gũtira makania gũtigaite thikũ cigana ndahoya ũteithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ona mũthikĩrĩria na mũtũrĩre wake ũcenjie rekereria thao na kĩrathimo ũrĩa ũtauma na mwĩhoko agĩe mwĩhoko atĩ nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ gwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho amen thengio mũno mũtungatĩri nĩndakena mũno Ngai akũrathime wacoka kũrĩa kanitha-inĩ ũmageithie mũno no mere nĩ ndĩmendete ona itamoĩ na no ndĩmacerera ndĩmamenya nĩ ngũmageithia mũno ndauga Gĩkũyũ TV ĩtũre nĩ tũrerathimĩte andũ aingĩ na mũthereme thĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ ndaima haha na thiĩ kanitha-inĩ kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai kĩa 44 kwa mũndũ wĩtagwo tawe wĩtagwo Pastor Karanja hallelujah amen kanitha-inĩ wa Royal Chapel nĩkuo ndathiĩ na thutha ũcio nĩ ngũgĩthiĩ kwa mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo Pastor Alan hallelujah nĩ mũthuri wa mũini wĩtagwo Milka Jabi nĩ tondũ nao nĩ marakĩhinga mwaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marakũngũĩra koguo nĩ aranjĩhoete thiĩ tũkanyitanĩre wathiĩ ũmageithie mũno no mere mateithio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai arokũrathime amen nĩ ndakena mũno mwĩroreri witũ twendete tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo watũhe mahinda maku na wakorwo ũgĩtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ onawe nĩ wamenya kiugo kiuma gĩaku nĩ tondũ wĩ mũririkane niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera guga ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga thiĩ na wega na tigwo na wega itingĩgiria tũkonana rũciũ na tũgĩe karĩko nawe atĩ rũciũ nĩ tũgacemania haha thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga ũtindie wega Sunday yaku ĩkorwo ĩ ndathime nĩ tũkwendete mũno na Ngai akũririkane asante thank you nĩ ndakena kĩhiko-inĩ kĩa ng'ondu nĩ harĩ iria rĩetagwo rĩa Bethisaida gĩcũa gĩikũrũka gĩkora mũthuri ũmwe warwarĩte mĩaka 38 akĩmũria nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ mũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na agatoboka akaijuga maĩ na gacoka agĩthiĩra norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ erire Jesũ mwanake ũyũ tanaciarwo historĩ ya gathima gaka nĩ njũĩ ndatũrĩte haha mĩaka 5 mĩgima andũ mahonaga makandigoro haha nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ mũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na agatoboka akaijuga maĩ na gacoka agĩthiĩra norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ
Mũraika nĩwe umaga igũrũ kwa Ngai, akaijuga maĩ makagĩa na ũhoti, nakĩo ũrĩa wĩna wa kũmũikia akamũikia, agĩcomoka agacomoka arĩ mũhonu. Nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ, mũtugo wa gathima gaka nĩndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka, akaijuga maĩ na agacoka agĩthiĩra, norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio. Nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Ũgithaku-inĩ nĩgwatũraga andũ aingĩ, arwaru cionje na ithuao na itumumu, metagĩrĩra mũraika aijuge maĩ, norĩa watoboka arĩ wa mbere akahonio. Nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ, mũtugo wa gathima gaka nĩndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka, akaijuga maĩ na agacoka agĩthiĩra, norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio. Nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Mawĩra maitũ nĩmagĩte no tumumu, biacara citũ nĩcigĩte na wonje, mĩciĩ itũ nayo nĩĩrathuathua, na Jesũ arũgamĩte agĩtũria ciũria ici. Nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ, mũtugo wa gathima gaka nĩndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka, akaijuga maĩ na agacoka agĩthiĩra, norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio. Nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Ici nĩ ciugo iria twamenyerire kuga, na Mwathani aroiga ndarenda matũ, arenda wĩtĩkie kiugo ro ũrĩa gĩtariĩ, akũninĩre mathĩna mothe wĩnamo. Nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ, mũtugo wa gathima gaka nĩndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka, akaijuga maĩ na agacoka agĩthiĩra, norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio. Nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Nĩndakũgeithia we mwega ũhoro waku, Mwathani agocwo nĩnjoke na kũmenya. Ona magerio maingĩ magĩũka ndũkae kuona ngoma, ona ũrĩa ũrahĩtũka magerio magũcokio rathimo. Nĩarĩa muoyo-inĩ twarĩa kũraya mũno, tũtũraga tũrĩa kũrakarĩrwo nĩwe. Ngũrĩra nĩkũigua wega ngoro-inĩ, Ũyũ nĩ ũira wakwa, mũndũ ũtarĩ na kene,